Bururi uyu urabatara mahoya maingi muno tondu tuhoete muno. And I want to tell you today that where there is peace, God commands blessing. Ekei tuhoere thayu. Na tuhoe korona njuri andu Azimio. Matie guthii goti-ini. Magerie manyitane tondu gutire mundu oi rucio rwake. Let's move on. Andu aria matanagia na gitina ni ara ciretie na karuta mbia ciake ni kuri Ngai, because murango mukihingwo Ngai ni ahinguraga uyu. Hoya Ngai akuhingurire ucio ungi toroko ihinda ria Ngai ritirari riri. Let us accept what has happened na Ngai witu ni njoni eguturathima. Mureke tuhoere bururi uyu muno ithuothe. Let's pray for this for this nation tondu ni bururi witu. Ndi gucokia ngatho ni undu ni turarikirie ithurano na nie ngoretwo ndiri umwe wa aria makoretwo makiaria ngiruirira kanitha na ndiraugaga muno maita maingi na ngaumira itegwitigira na ngauga ni turari na candidate witu uria witagwo William Samoei Ruto na ni thengio muno tondu ni turamuthurire na njuge kuria Kristiano angikorwo ni uraikirie kura handu hangi no akorirwo wina thina na Ngai. No akorirwo wina thina na Ngai no gena ihinda ria kuhera tondu muthuri ucio ni araruita na kanitha muno na akauga hiyo kasumba ya dini tutaimaliza na ngakena riu tondu githurano ni githirite riu tuhoe Ngai muno tutikwenda bara ni tukwenda bururi ugie na thayu andu macoke biacara-ini makarute wira na aria maraguire tumahoere na aria mekwenda counseling tweho ni tukumeka counseling tondu ni ihinda iritu muno mundu atete gitio ro uguo ndingi ni aroete loan ona oni ciana citu tumahoere na tuhoere bururi na muthamaki witu uri urari ho nigetha agithie kihuruke na thayu. Ngai aro murathima muno